Nĩ hĩndĩ ya ũheani wa irio kũrĩ ciana cia ndigwa Makiria maigana rimwe iria ciumĩte icagi-inĩ 4 gĩcũa-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatundu ya rugongo kuuma kũrĩ gikundi gĩa atumia a mwena ũyũ. Gikundi gĩkĩ gĩa atumia na kĩrĩa gĩkoretwo ho kwa ihinda rĩa mĩaka 20 kiugĩte gĩtacũkĩte ikinya rĩrĩ rĩa guteithĩrĩria ciana ici ĩta njĩra ya gũkũngũĩra mambura ma thigũkũ kũrĩa makũmarĩhĩra bithi ya thukuru magĩcoka kiumia tũkĩte. Nĩ ithuĩ twĩrutagĩra na kwĩrutĩra gwitũ nĩ kuuma mũhuko na maũndũ marĩa mangĩ mothe nguo iria citũ tũiguaga no njega. Ta every year niĩ nĩngoragwo ndĩrutĩire nguo ciakwa cigana ũna no nginya ndĩcirehe gĩkundi-inĩ. Kakandiga eminaga ka mwangi kanyoni ndiko na gakoe nĩkuo twaumĩte tũrĩ atumia aingĩ mũno ready guteithia ciana cia ndigwa na andũ arĩa matehotete. Ikinya rĩrĩ nĩ rĩtũgĩrĩtio nĩ mũhunjia Samuel Macharia akiuga mahinda-ini maya ma mũrimũ wa COVID-19 mũtũrĩre nĩ ũritũhire a Kenya na njĩra nene ũũ kũririkana arĩa matarĩ nĩ kĩrathimo o mũndũ aremathĩra. Ũkena ngenete mũthenya wa mũthĩ ũhoro gĩkeno kĩnene mũno mũthenya wa mũthĩ hĩndĩ ĩrĩa neighbors kana andũ a matũra megũcokanĩrĩra nĩ ũndũ wa andũ acio a ndigwa mũndũ wĩna thĩna mũndũ ũtangĩhota akarĩa thigũkũ akainĩra Ngai na akanyua na akehumba nguo. Akenya nĩ maikirio rĩtana rĩa kũririkana arĩa matehotete nĩguo kũmateithĩrĩria kwĩhatũra harĩa mangĩkorwo mahatĩte. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Boro.